tarayitikia. Alright. Ugietha riu ukumenya ritwa riakwa biu wega igira thiini wa kindu gigwitwo Facebook. Wikia kindu ni ukuona maritwa maria megucomoka hau nginya riria rigakora ibuku ria muoyo. Na ningi ni ugucoka ekuonie nginya gwitu gicagini ku. Na he kaundu muthoni karoimerire karetwa ati I used to think. Diga ni urona kanyamu kau mwikirite post nginya ukaigwa undu verire I used to think. Na ni matumite ndicirie menye maundu maingi muno. Ona ni tene ni ndeciragia I used to think. Akorino nio metagwo Corinthians na githungu. Na 1 Corinthians akorino wa mbere akeri uguo. No riu ni ndacokire nderwo hatire ni ndoriria Akorino maigana ono maranjira hatire uhusiano wao na Akorintho. Aya ni Akorino. Koguo Akorino wothe haria muri mugeithike na Ngai witu amurathime na amwike wega. Bas. Riu ri gitowero. Ni ndonire woete muhiki na iguru. Muthoni wa ni uronire horo ucio. Bisa ekiritwo niki ni mundu ni kuhikania. Ni gikurathi na mbere. Ni wega tukimenye niguo andu aria. No minyonyo. Koguo nduri na mundu. No to minyonyo uguo yakuria nenda. Koguo nduri na mundu. Asa ti no kwendro ete mundu ti mundu ndinake nilikuwa nimeinua mtu. Koguo ndumite thoko-ini. Nasa. Na tumite ngoro nyingi muno cinano. Ikoro reija. Aya. Koguo jenga ari thoko is still marketable na muno very much. Andu marajuragia kana ucio no Muganda. Asa Muganda ni tugubanga riria tuguthii Uganda. Ni sawa sawa. Na kuratwikire riu wina passport you can travel in any East African country. Yes. Hau neguo. Aya. Ndera gubanga tha ici narua na thiini wa kingotore gia ku thiini wa paybill number nayo 966 account name nyandikira demo okay amount wikire igana rimwe. Aya na ke mundu mwari wa Kariukia roiga ati I used to think Yaya Center ni kuo made maikaraga Yaya Center. Wani kiundu kiri gukoragwo ugiciria. Aya. Aiga Yaya Center ciragia ni kuo ke made ciikaga atia ni kuo cikaraga. Ndenda tu gubanga narua riu wibange igira thiini wa paybill number niyo 966 account name nyandikira demo okay amount ikira igana rimwe. Ni gutigitie na itangatho rimwe ria andu megwitwo Farmhold Ventures. Farmhold Ventures mena broti kuretwo Pema Gardens Matu na open day ni muthenya wa umuthi kuria mugunda-ini wao Matu. No ratwarwo free of charge. Uyu mugunda ni 50 by 100 na thogora ni ciringi 300 raigira igana rimwe girigana rimwe icio ngiri hagana miri 6. Mugigura mwitama kana cash ni muraheo discount. Tahura na beno orori tondu mugunda uyu ni mugunda mwega view 0704 00033 0704 00033 hau ni hega. Aya. So. Ni uri we mwega. Ni mwega. Ndoiga riu twambe tukurikiria na ihenya tutaneka ati tutanathie na mbere na ciangi niguo winuke riu ukahuruke kwanyu niku itu ni Nyandarua Ndaragwa. Okay. Ndaragwa kwa mundu uyu uronire hukuite thaburia wetagwo atia Kioni ni wathikimu gwitwo Kanyagia. Na ithi turi akundu gwitagwo Thimbani tuhakaine. Kimu. Koguo ni uri wa muigwa Kioni. Kioni ndoto kwi no jirani tondu akiro sikimu aturigaini. Ndonire Kioni ningi anga ningi ni arahagurirwo kiama-ini kia Jubilee. Maundu ma Kioni anga matiroka wega. Ndonire akihura tuthaburia uguo akiuga iriu bei ya irio igwe na ni wega muno. Riu ri karibu sana guku gwa Kameme kayo ka muingi. Asante. Wina ta miaka igana agitwambiria ritwa ritagwo Maritha wa Njakabu. Maritha
Wanja Kabuge. Wanja Kabuge. Kuma Ndaragwa. Na uretha mwana waku witagwo Jeremia Kariuki wa Wanja tondu ni ndamuhete kibande agithii kuya kibande. Kariuki. Wa Wanja. Naona etwo o ta Kioni. Naona Kioni etagwo Jeremia. Riu ri utigane na cia Kioni. Tondu Kioni ni twi kuria ri. Ari o ku Nairobi. Riu cucu ri. Jeremia ri. Kariuki ri. Ni wa mwana waku? Ni mwana wakwa. Ni mwana waku. Na ndiri ungi no ucio. Mbere na thutha nduri kana kangi? Acha. No ona kairitu. Ni ndagite gagakua ngagia kangi gagakua. Icoka ngigi ucio. Jeremia ri. Orire ri. 2009. 2009. Riu Jeremia ri. Orire ku? Aumirio mucii. Kuria kiria? O kuu Thimbara. Agigutiga? Anjirie ati ndeigua nogete reke ndithambe. Ngimara ndathie na haha ngaune ngui. Ndoka kunyunithia tukinya tumakara twa guota. Agithii. Ngimutigania ngithii. Ngimatigana mwanake wokite kumucerera hau nja. Ni ngithii na kuu. Ni tondu twakirite ndarugite tukaria ri. Ni ndagikarire kuu ngiuna ngo ngetera ni aguka. Nginya gwikinya thaa 10 na kindu. Kuma thaa 5. Ngicoka muciri ona nyumba ndahingite na kuhuri. Kuri uguo ngitonya ngiona guku na gutiri mwaki tondu ni agikire atia. Ngwiciria ni athirio tene. Ngiona kwari kuri ng'ombe. Jeremia ni aikanitie? Yari no uyu. Ule mutumia wa Jeremia? Ni mutumia wa Jeremia. Wewe mwaga mutumia wa Jeremia? Mzuri. Wewe unaitwa nani? Naitwa Elizabeth Gaki. Gaki? Kutoka Meru? Oh. Okay. Sasa mzee ujai msikia? Hapana. Mulikuwa mmetana hero na twana? Wangapi? Wawili. Na mmoja wao ndio huyu? Ndio huyu mwenye aku ameacha kama amezaliwa. Na kuliendaje ama aliacha kama ni msitu? Alright. Poleni sana. Leo shosho ndio kuona at least gai ni akohete twana. Leo turagweta shosho. Jeremia document yoguo. No ndira gukomeria gwera Jeremia ri no ekuoneka. Ni ekuoneka. Ni magagathi. Ni athiaga. Koguo ari o muthiangi. Ni athiaga tondu ndui mwana ari umwe no akaigua ihoru. Akaigua kwenda guthii kuri andu. Ona ni akira akanjira atiri. Kwanja tondu kuu ni turehagirwo thina ni aria macokire kugurwo thutha ri. Aka ciana ciake ikamugita ri. Anjira ko tagicaria mundu ungi oke tuikarage nake. Akimandira akimucaria tukumuteithia nake. Rimu tugwitwo kiria ri. We muthuri waku etagwo? Benson Kabuge. Wa Jeremia. We niwe mukuru mutumia wake wa mbere kana? Ni mutumia wake wa mbere. Ucio gi akigurwo tondu ndiari na mwana ri. Agurirwo ndina miaka 15 mucii. Nake Ngai agikuririkana? Yabirie guthinia kiuga nyingatwo ri. Ni ngiava ukirugora kumuga kiura ruga. Ngiuma. Na ukana gucoka urute ku? Ngikara. Ona ngithi kwandikwo. Tondu ngikara uguo ikarite uguo ta kirimu. Ngithii ngiandikwo. Ndamuonire okite kuo. Muthe. Na Ngai anga no mwana akindehagira. Ngikwa agitiga ndi muritu. Ndio wandikitwo ku? Warirare. Okay. Marirare. Okiro marirare. Okiro marirare. Atometwo ni Ngai. Atometwo ni Ngai ni andetagwo ndimahoya. Na kana kuite na kiondo. Ni wakiigua. Ni ndaigua ndeto iyo. Ngigia kana gagikua. Haya. Ndwakuire ngoro. Ndiakuire ngoro ningi ona gikara kuna ngimani urakijitana ndike na mwana no ciake na ciana na ciana. Ningi ake wacoka ringi. Ni na ni ngiumira. Ngiuma kuuri. Kana ni kumukora. Ndiamukorire. Ni ndamuonire ari hakuhi na ni ndauma na kumarira ri. Ukimona hakuhi na. Ndikinyanya kururu uguo ri. Uyu mundu. Ndamuonire ngari ni ndathia na umuci.
akejia nä tå thiä gwitå tondå ndirakä rirwo nä å raheirwo mwana na aretwo rä nä tå thiä ngakå hiå hä ria ngä mwa ä ndigå thiä ä reke nyambe nginye må ciä ngä kinya må ciä akejia ake naniä nä ngå ka ngiuma ndå goke å ragä å ka gwä ka atä na niä ndiä ciana ndå thiä kå rä a kå rä ciana rä u tå gä tigana ona ndainå kire kå rä a inå kaga kå u kwa må timia wake tondå nä akä må rehete gwakwa ä kå rä a ndagä ikaraga tene okire o kå u ndathiä kwa må rå wa maitå wakuä te o kana wakuä te kana ngä ikara ngä igua ä ndä må ritå ai ngä gä ikara na nä ko gagatå rari å horo wakwa Jeremia Kariuki aca o rita rä ngä nä ragire ndigacoka rä ngä no Ngai nä agä tå mire njoke nä getha ngä kä Kariuki thank you na rä u rä Kariuki nä oe kuoneka nä tondå nä wä hokete Ngai ndä mwä hokete må no tondå ndaikaraga ta ndä nyiki må thee å arä oho baba wa Kariuki nä akuä te o hä ndä ä yo tondå iria gå thä nio kwanja må no må thee akua rä Kariuki onagwo ta nyamå na nä maugä te nä magå tå ingata Ngai wa andå makä njä atä rä rä mwä harä rie tondå rä u må rä o anini rä nä må kå ingatwo ithe ngå kä rutio na kå rä a mwana athire ng'ombe citå tondå twagayanirio ng'ombe rä athiä kå gä ra rä anyitä irwo kuo nä ciana icio nginya kanini na kanene å yå warä må ciä akä hå rwo nä na ndingiuga atä rä rä ai nä ngå thiä kå rora ndathiä kå rora rå ndarä må tiga må ciä ndacokie kå makora nake agä kä njä ra ngä thiä ngä kä rwo å rä a akä hå rwo nä ngä gä kua ng'ombe yakwa ngä coka nayo gwitå nä pole sana nä å ndå wa maå ndå macio ndä ra gå kåhe kanya warä rie Kariuki å mwere atä rä rä ona rä ngä agä korwo nä thogothogo yatå mire rä acoke namo må manä rä rie wä ikaraga o kå u njikaraga o kå u nä wä å mie kå u nä kwaku ndä å magia na Ngai agoka na njä ra ä ngä ndigå kä arä ria haha ndä tå rä kä aria agä å ka akä kä rå gama hau rä u å cio nä we ndä rahå rä rwo nginya nyå mba yakwa ĩkabunjwo na akatå ma andå makanjia indo cia igoti iria ciaugä te tå gayane na cira nä må tue nä ingimwä ra atä rä rä må gayane indo tondå gå tirä må ndå wagä thå kå mä te wokä te na indo icio agä ciarwo mwacikoririo kå ndå gå kå kä twacikoririo thä no o thä no rä u ndä enda we warä ria Kariuki Jeremia Kariuki å mwä re acoke na må ciä thä inä wa rä twa rä a Jaisu ta mwarä rie Jeremia Kariuki wa Beni ndagå thaitha å coke na må ciä nä å rä a wandigä ra nä waäraga maitå guo må kå rå ndå kå ndiga rä a gwaciragwo rä ra nä å ndå wa ng'ombe iria maire ndakå hoya å coke na må ciä njikaraga o kå u nä mamaguo okire kå njikaria na ndarä na hinya ona ndarä ndå rangä ruta tiga ta rä u ndä må tige o kå u å guo ng'ombe ciathi akahå rä rwo nä andå igua tha no ririkane nä watigire nyina må rä mi arä må ritå na nä aheirwo kahä na nä kanene na karä grade 6 no tå tindä kä te rå gendo rå u ndakå hoya akorwo nä å iguaga å igue na akorwo ndå gå kä igua Ngai nä agå kå hutia Ngai nä agå kå hutia å coke kå igua gå ke nyina wa Kariuki nyina wa Kariuki rä u ndä nda wä å mie rä u nä twambä rä ria wä ra na kå u nä gwaku gå tirä må ndå gå kå ruta kå u na Kariuki nä egå ka ona å rä a othe gwathire rä angä korwo he å ndå gwathire rä Ngai nä egå cokia Kariuki gå tirä å ndå makagia Ngai rä u na må timia å rä a ikaraga mä rå tondå eragwo kå u gå tiga å ka mä rå no aigua na tigwa kä aroka gwakwa na nä ndangionetio må gå nda nä må thuri na nä guo arandehere gä thogothogo na ndigå kä aria hau nä tå rä kä aria we ndå kamake nä tå rä kä aria namba yaku kå mä tiga hau nä ndä kå hå rä ra githä tiguo ithuä må tikoragwo nayo nä tå kä rä nayo tå gä kå hå rä ra na Kariuki nä gå kwä ra nä agå ka enda umä re hau nä tå kwaranä ria na thimå ndå kwenda mbica mbica nä kå neanä te nä må kå neanä te aca taruta mbica ä yo aya kamå iria cucu arutä te mbica ndenda we gå tå ma thä inä wa kä ondo kä a mbeca thä inä wa paybill number nä yo 966 566 966
566 account name nyandikire demo wa K amount wikira igana rimwe na ndiroka rä kwambĩrĩria kũheana kĩng'otore 966 566. Alright, aya ndenda rĩu rehe mbica ĩyo ngonia tũgwĩka. Alright, aya mbica ĩyo nĩ gũcoka yoneke rĩu harĩa TV-inĩ cũcũi. Rĩu ũthiĩ wega na Ngai akũmenyerere. Nĩ tũkwaranĩria na goka namba gaku rĩ ga thimũ rĩ we tagwate mũtumia ũyũ Elizabeth Gaki. Unajua namba ya shosho of head? Namba yaku nĩ shosho? Ndimwe na kiongo. No, we namba ya shosho. Aya. Nĩ ngwandĩkĩrwo. Wĩna gathimũ gaku hau? Nĩ weri ngwenda gũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Ngwenda gũkuongerera mabathi ũcoke. Ndetiguo? Ũgĩcoka rĩu ũthiĩ ũgũre kĩ? Ũgũre kĩndũ ũngĩrĩa. Wagũra kĩndũ ũngĩrĩa rĩ, na niĩ ndĩrathimirwo. Wĩrathimirwo. Githĩ tiguo? Nĩguo. Tona rute ndeto guo rĩ. Yaku thimũ ĩ hau? Ĩyo nacio. Tarehe tahũre yakwa ndore. Aya, nĩguo tũmenye yaku nĩ cigana. Tarĩu rĩ. Rĩu karĩa kahũra nĩ karĩkũ? 0721. Aya. Nĩ simu wanu kana nĩ simu tu? Ciothe hũraga. Nĩ kĩndũ. Ĩni ĩkĩrĩ haha. Ĩni rĩu erĩ. Ũkuona o ndaikia kanyamũ. Na Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ Kariũki oke. Rĩu ndĩrenda gũgũikĩria nĩ ũrĩaga nyama? Ndigũkĩrĩa nĩkĩ ithuĩ gwitũ nĩ rũgũrũ nĩ gũkabi. Tũcirĩaga mũno tũcikandaga yo na mbũri nĩ ndĩithagia kamwe. Ĩni. Rĩu ndakũgũrĩra kanyama kiro ĩ. Ũthiĩ ũhimbĩte. Na nĩ ndĩrathimirwo ndũre mĩaka mĩingĩ tawe. Aya, Martha Kabugi. Aya nĩ ũguo. Aya. No mũthiĩ wega. Mũthoni onia cũcũ ũrĩa kuma. Ũguo nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Ngĩtwara nĩ ndagũikĩria mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa cũcũ. Nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa harĩa handũ hetagwo Chenza Sita. Ũrahũra *675#. Hũra *675#. Ũrũmĩrĩre makinya. Nĩ ũkũĩrwo wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 na 6 cithombocanio we ũrĩa ũkwenda. Harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 na ciringi 1000. *675#. Na ũririkane atĩ nĩ ũgũikio draw-inĩ ya kwĩgwatĩra ciringi 15,000 hwaĩ-inĩ. No draw yayo ĩkagwo hau thaa ici. Tekĩra thaa ici *675#. Maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Alright. Kamothe Housing Cooperative Society Limited magikihingia miaka 59 na aya marakwereria broti na ciringi 59 thĩinĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rumuruti. Headquarters ya kĩndũ gwĩtwo Laikipia County. Wethenda we waranĩrie nao tondũ ĩno ũrenderio 59,000 na ĩrĩo hau hakuhĩ na CBD. No ngĩrĩha kahora warĩha ciringi 10,000 o mũico wa mweri. Na ndĩra waranĩrie nao oro rĩu kũhũtũkĩra 0729 732,098 0729 732,098 mwanĩrie na Kamothe Housing. Hau nĩ hega. Asanti sana. Okay. Thank you so very much. Ona mũndũ ũgwĩtwo mĩrĩo nake nĩ anjĩra cũcũ onake nĩ teka atĩa. Cũcũ onake nĩ amũikĩria gĩkĩngĩ na tondũ aikia thimũ-inĩ yakwa rĩ reke njikĩrie cũcũ. Cũcũ ena maũndũ maingĩ mũno. No Ngai nĩ agũkĩmũteithia. Nĩ cũcũ rĩu ngwĩciria rĩu ena nyama ĩtahana nyama. Thank you so very much. Na
Rea kuheana pole we family ya mundu ugwitwo Goci akoragwo kure kuru gwitwo Deli na Deci Goci ndaiguire aragwire agithie kanitha na arahuruka ni mwanake ro munini Deci ya Goci ni mukuru no 1985 ni rika ria giceha wa Terethia na Goci ni akoretwo mundu mugi muno horo wigie maundu ma IT na ndirikanaga he album yakwa twathire kuoya nao mundu wa camera mena bro wake mani. Unfortunately he died. Ngai na arahurukirio ira. Pole sana gwe family hiyo. Ndiramenyete na igirokire mathiko. Ngeithi kuma gwe Father Simon Dongo wa kule Limuru Parish. Asante sana. Gilgiri Independent Church na mutongoria wao Kamaua Laikipia Bushiri. Family and friends of Kamaua save Kariobangi. Therefore sister yake we buried his wife Juliet Mobi. Poleni sana Dan Wagas na team, asanteni sana. Hizo gedi si imete kwa mheshimiwa Nogari. Ogale muru ni Lemunga Nyahuru. All right. Lemunga kana Lemunga Parish Nyahururu. Na MCA wako Nyoto. Asante sana MCA Nyoto ugeithike muno. Na mwanake ucio niko gwaragoire na ngeci ne kindu gitakindu ta pressure I don't know uyu gwitwo Goci na uhoroci ni radurire muno because we have lost a very bright brain kuma kuria Deli na neguga giwaga agikorwo na igua we he handu wina stress hari ari na he handu marago stress we waciarirwo wiki na kwa mwaciarirwo mwe mahatha o mundu ni ari maica make. I'm saying this akorwo he handu uraigua he mundu urago stress kana andu marago stress we na maguru maku umagara ndikuona gitumi gia utue ati we ni ugukua ni tondu wa mundu we nduri Jesu niwe wakuire ni tondu wa andu katikuo muru gwitwo cameraman witu Jesu niwe wakuire ni tondu wa andu we nduri Jesu ti agwitu ati no ukue ni tondu wa mundu akoro ni maigua ni mware manuo you just walk away no thie ni tondu thayo waku ni thayo ni kindu gia bata muno ngari uguo ndaria uhoro wigie aria muhirega wa Sara na muhirega wa Ibrahimu tondu thiku iria turaikara he nyamudra ndonire Facebook ine mundu wiha anakogerwo ni ngui agathie akahura ngui yo ngudi na akahura ruthingo ngudi nginya ngui ikora ni tikagira iratiga gukuga gatagate-ini ni uria igua ruthingo rwahurwo ngudi andu mena stress mana need just a small provocation na ndrega handu haweke kiunduri just walk away. Muturire waku ni wa bata muno egukira andu acio angi ni undu uria ingienda kuga kindu gia bata ni thayo na thayo wi goro muno katiguo mundu gwitwo Elena Wagashomo tamako ni mundu urahurukirwo a very bright brain from Delhi. My goodness. Murega ni mwakinya karibuni sana. All right. We mundu wigi kingotorerera uvagoro riu ni thiini wa PB number 966 566 account name nyandikira Demwa K udiroka kuheana kingotore oro riu 966 566 riu le mumete ku tumete Muranga ajikara Githurai ya 45 kana ya 45 ha ritwa ni Jacqueline Jerry Jogu oyo ginake kitagwo Nancy Nyambura Njuguna. Nancy Wajiro Nyambura Njuguna. Nyambura sorry Njuguna kuma Muranga Kigumo ni inyu mutaraini atia tutaraini atiriri Pafari na brother ya Pafari oyo ni mutumia wake. Okay riu we niwe ukite rore thau ni ndetha mami wanyu we kuma Muranga betiguo Muranga mami wanyu tagwo Millicent Muthoni Njeru. Millicent Muthoni Njeru. Oimete ku? Aumete Embu.
kũu nĩkuo tweragwo nĩ cũcũ umĩte. Embu handũ hetagwo atĩa? Tũtiũĩ. Mũtiũĩ. Na rĩu rĩ, he mũndũ wao ngĩririkana? Atĩ nyina wetagwo Lucy Igandu, tukĩrwo nĩ cũcũ rĩ, arutaga wĩra Maranjaũ eta kana nĩ mũthigari officer njera ya Maranjaũ. Maranjaũ ũcio rĩu nowe tũngiuga ũhoro wake, ũcio nĩwe twĩrĩtwo nĩ cũcũ. Atĩrĩrĩ, baba wanyu kaĩ yarĩ mũthigari wa njera onake? Ndarĩ mũthigari no arĩ mũruti wĩra kũu. Magĩkĩendana na mamu wanyu? Anga magĩkĩonanĩrwo kũu. Na makĩgĩa we? Makĩgĩa niĩ. Na ũngĩ? Niĩ ndarĩ niĩ tu. Peke yake? Alright. Tondũ ndigire ndĩ mwana mũnini. Mwana mũnini? Natharĩ. Baba wanyu gĩtagwo? Dominic Njogu Gucu. Dominic Njogu Gucu. Mona nĩ irio kũu. Nĩ ta mĩaka ĩrĩkũ we waciarirwo rĩ? 1984. 1984? Alright. 1984 nĩ kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Dominic Njogu Gucu, arutaga wĩra Maranjaũ prisons, na makĩonana na mũtumia kana na mũhiki wetagwo Lucy Igandu. Millicent. No, sorry, nĩ Millicent. Millicent Muthoni. Lucy Igandu. Oh, sorry, nĩ ndanyita. Makĩonana na mũndũ wetagwo Millicent Muthoni Njerũ. Millicent Muthoni Njerũ arĩ mũthigari wa kũrĩa. Tiwe warĩ mũthigari. Mami wao niwe warĩ. Bas, tambotige. Hearo ndĩrora. Mami wanyu rĩ? Nĩwe warĩ mũthigari? Rĩu nake agaikara kũu. Rĩu ngwĩciria mamu wanyu nake agĩikaraga oro kũu. Ngwĩciria no. Githĩ tiguo? Tondũ nĩ makĩheagwo quarters kũu. Alright, ngĩnjokera rĩngĩ. Hau nĩ ngũrĩte. Mũndũ gwĩtwo Dominic Njogu Gucu makĩonana na mũndũ gwĩtwo Millicent Muthoni Njerũ. Millicent Muthoni Njerũ rĩ, mamu wanyu arutaga wĩra eta prison warder kũrĩa Maranjaũ prisons, na mamu wanyu etagwo Lucy Igandu. Na rĩu moimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Embu. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Mwana wanyu gũkũ, mwana ũrĩa waciarirwo nĩ Muthoni, na niwe wĩtagwo Jacqueline Njeri Njogu. Wagatigire ge kanini, wewe wa gũciarwo rĩ? 84. Na gũtigire ge kanini wĩ mũnini biũ. Kũndiga andigire ta mwana wa natharĩ, nĩ mwana wa mĩaka igana. Kĩndũ 7-6. Hau. Ugu from 86 tugena 86. Tuge 86 hau. Noge wewe wa gũciarwo 84. Koguo ũcio mwana tuongerere kĩndũ mĩaka ĩngĩ 6. Koguo nĩ kĩndũ 90. Mwana wa natharĩ. Alright. Tũrenda wetha mũtumia ũgwĩtwo Millicent Muthoni Njerũ. Mamu wanyu Millicent Muthoni Njerũ arutaga wĩra kũrĩa Maranjaũ, na mamu wanyu etagwo Lucy Igandu. Monania na mwanake wetagwo Dominic Njogu wa Murang'a, na mũkĩgĩa kana kau rĩ ge gũkũ nĩ atuĩkire mũtumia Jacqueline Njeri Njogu gũkũ. Alright, githĩ tiguo? Ndĩra warĩrie mamu wanyu thaa ici. Rĩu nĩ njũĩ no mũtumia mũkũrũ we. Ũmwarĩrie ũmwĩre rĩu we rĩ wĩ gũkũ. Wa mbere, Mami Millicent Muthoni Njerũ, nĩ mwana waku ndĩ gũkũ kwa Kameme, Jacqueline Njeri Njogu. Nĩ ndĩragwetha nĩkwĩra no nyende gũkũmenya, no nyende tuonane, nĩgetha ona niĩ menye mami witũ, kana ona niĩ njigue ũrĩa mũndũ aiguaga ena mamu wao. Nĩ mĩaka mĩingĩ, na handũ hakinya mũndũ akauga kaba mũciari wa mũtumia nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, especially ũkĩgerera wĩ mwana ta wa mũirĩtu. No nyende tu gũkuona
na ngũmenye ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgwetha. Alright, Millicent Muthoni Njeru, we mwagĩire kana gaka na Dominic Njogu na monanirie kũrĩa Maranjaũ prison. Millicent mamu wanyu arutaga wĩra kũu, mamu wanyu etagwo Lucy Igandu. We nĩwe tũretha. Ũngĩnyita ndũmĩrĩri ĩno nyandĩkĩra gwĩtũkĩra Man Nyari original fan page, njarĩria tũkũtwarana. Ona kana rĩngĩ mũndũ wao Aikoro he mũndũ wanyu kana mũndũ wa family of Millicent Muthoni Njeru no nyende mũnjarĩrie nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Wĩra waku nĩ twawambĩrĩria na ndũkamake, ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ gwĩtĩra maũndũ macio na gũtirĩ na nduru tũwĩkaga atĩa twĩtagia mũndũ. Na please ndũkarie na mũndũ o wothe ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno magĩkũhũrĩra thimũ reke mambe marie na ithuĩ tũtingĩenda gũgũtiga moko-inĩ ma conmen. Githĩ tiguo? Hau nĩ hega? Please. Njokie ngatho nĩguo nyende gũcokia ngatho nĩ arĩa mandehete na arĩa matuĩkĩte ũndũ gũ succeed ta Ndung'u wa Nyambura na Pastor Chege wa CFF Gĩthima. No tumwĩre nĩ thengio mũno nĩ gũteithia. Asante sana. Ngatho citũ mũciamũkĩre na Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Nĩ wakĩgeire andũ? Ndagĩire andũ magĩcoka makĩndiga. Nĩ survive ũguo. No wagĩire twana? Ndagĩte o kana kamwe. Na no konderaga nginya rĩu. Rĩu nĩ kanene? No njũrie support. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩgĩũka rĩ tũgabanga maũndũ macio. Sawa. Wetongorio. Na Ngai agwĩke wega. Rĩu na ũgĩe na gweterera nĩ tũkuonana hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩgwethera mamu wanyu nĩguo. Ami tũgĩkũnengera mamu wanyu. Ũngeithanĩrie na kũu. Kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. No niĩ ndĩaga Gĩthũrai for now. Ũngeithĩria andũ a Gĩthũrai. Asante. Ĩno tabarĩra ya njanjo tũthiĩte oro wega na ngũririkanie thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahora star 675 hash ũkarũmĩrĩra makinya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacioya gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgaciĩkĩra ha amount no wĩkĩre ciringi kuma 20 nginya 1000 maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Bas hau akĩrĩ hega. Thĩinĩ wa kũrĩa Kamũthĩ housing twĩna broti cia 50 by 100 iria ũrenderio na ngiri 59 magĩkũngũĩra mĩaka 59 hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie Kamũthĩ housing. Na wabici ciao ikoragwo harĩa opposite Maziwa police station. Hau nĩho makoragwo. Na broti cimaragwĩtĩra ciĩkũrĩa kũndũ gwĩtwo Rumuruti, Laikipia County Headquarters. Ũngĩrĩha kahora wa 10,000 mĩeri 8. No warĩha kaci ngiri 59. Tahora namba ĩno 0729 732 098 0729 732 098 maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Mso andũ acio angĩ nĩ maroka? Alright, tũthiĩte oro na rwage. Alright, thank you sana mũndũ gwĩtwo Ndung'u wa Nyambura. Twakena mũno, Ngai akũrathime na nĩ twacokia ngatho. Wake Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Stream the best entertainment straight to your smart device this month and never miss your favorite DSTV shows ever again. Hi, please, can I put this one? Yeah, you can put it under. There's so much going on beneath the surface. Secrets lead to lies.
Gertrude finally said yes to Joshua's proposal, and this is our perfect wedding. The DSTV app. Download it today. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Nakumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tunafuraha kwanza kabisa. Tatua Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatua Tatu. The Great Oasis Gardens Nyanyukie nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega nĩ kambuni ya Optiven. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria ngeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha ũtuge mwendo waku. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kiangazi imedhiri sana katika area hii yetu ya Laikipia, lakini kwa siku ya leo tunasema kwamba Lotto Foundation imetusaidia sana. Mtu mwingine juzi tumeleta hapo usiku, alikuwa amesimia, alikuwa na siku 3 hajaamua kitu. Kwa hivyo tunashukuru sana Lotto. Leo watoto wengi ameshiba. Hii ni area ambayo imejaa watu ambao wana rely na mifugo, na mifugo mingi imeweza kuisha kwa sababu ya kiangazi, na tunashukuru sana the Lotto Foundation kwa msaada wao ambao wameweza. Asanteni sana. Thank you for your help. Together we are changing lives. If Tekra was 100%, I used to just breathe in 5% of her brain, because she was so smart. You need to God, but you do your part, you fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we go to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu watarudi, lakini sitawasahau. This is the last door. Turetha karo tuwethe karo tuna mobi njuguna na karo tuna mobi njuguna ari ni gutonithania na karo na riu karo ri turi munata wake nake karo coke atonia u muhindi koguo muhindi ni meturetha muhindi ndio yetagwo atia ona ndiye kana nyaguthini ari kana uria muhindi etagwo ndoi mani thwa muhindi ni ukurituhera na haria muhindi ungi nake waciarirwo o githemba-ini oro keu etagwo muhindi wa exhauster. Onake ni aranjirite ni eguka nake twethe baba wao. Na muhindi wa exhaust onake ena miaka mingi. Gwĩcia ni mundu wina kindu miaka riu 40. Muhindi wa exhaust ena igana. Anje akira akanjira atiri Man Nyari. Ni no nyonere baba. Muhindi twathiite nake handu riu twathie handu mugithi nake handu mwaragirio githungu. Gacoka ukirakirite ukaigua igatire atiriri riu ri tondu ni muge kuyo arereirwo Nyeri
riu uiguaga anigia kuthaniki na kinyiri no ni mundu wikio muno ciana icio cia ciaritwo githemba kiu Ngai ni acoka agacirikana muno muhindi etagwo muhindi wa exhauster no nake ni anjiraga ni tugwetha twari twetha uyu muhindi uyu ri onake no twethe tondu muhindi ni endete gutwarithia ngari muno na giko muhindi uyu nake waciarithio mwana onake no nderefari ngona tari githemba kiriku kimwe ngona tari mundu watumitwo oke atutigire mbeu ya hindi guku riu kuguo turera mundu gwitwo Mubi Njuguna na Karo mama Aisha Mubi Njuguna we wakoragwo na duka nene muno haria Jivanji we niwe turera niguo na tutiragwetha na uru turagwetha atiri tumenya ati nake muhindi uyu ri eku na gitumi kia rucenya guthie ethe muhindi uyu niki nimwe aenda mwana wake amenye baba wao tondu ni areha bunjo ni oragiriria no riu mwana uyu aragia kindu mwana uyu aragia githungu kia Amerika tunaikete Amerika muno na ni aragia githweri na ni aragia gikuyu ko ni aragia gikuyu niyo ni aragia gikuyu wega fiu no turikiona nake thutha-ini turije twambe twajie wira uyu atari ho ya kana no turi gicoka riu ndira twaririe mundu ugwitwo Mubi Njuguna nigwetha una atwethere Karo Mubi Njuguna on behalf ya mutumia ugwitwo Lucy Nyaguthie riu ithuĩ twĩ haha nĩ tondũ nĩ harĩ mwana waciarirwo nĩ muhĩndĩ na muhĩndĩ ũyũ nĩ acokire agĩthiĩ okire ũguo we arĩ ndereba mokĩte me mabundi na mabundi nĩkĩo mendagwo we angĩkorwo nĩ ũra invite mabundi mũthoni mwa invite mabundi nĩ makoragwo na hinya mabundi tondũ kaingĩ makoragwo nĩ marĩaga wega na mabundi ti kaingĩ manyuaga njohi na riu wa invite mabundi moke gwaku ni wega ukagia na boundaries tondu bundi ringi no ariganirwo riu no akanike maundu mothe uno na akanikire nginya Nyaguthi na no igwa arakanika Nyaguthi ari Mukurinto ari Mukurinto na rito rigitego wa Ngai no mwite wa Ngai muno ari wa Ngai koguo advice we warehe mabundi ni menda magaikara makiroragwo ni mundu tondu mabundi mahota ku extend ubundi wao mafunde mafunde nginya kundu ku uria matekuhetwo wira in fact this is very serious kana ona warehe andu thiini wa mucii waku ni wega na kwina ni wega ugakorwo kwina mundu urarora tondu ni andu mafundi ni makoragwo na kiundu kiu ya guthondeka maundu mothe na mundu gwitwo Bilha Mubi Njuguna utocererie mundu gwitwo Karo Mubi Njuguna wakorwo na duka haria ya gutuma nguo haria Jivanji we niwe turera na turagwetha niguo tuone Karo nake ni agutwira muhindi uyu kuria athire kana ari guku niguo nakio kimwana gikiri gikimenya ithe githe tiguo hau ni hega ithu ni twambiriria part 1 ya rohoro uyu ni tugucoka tugwita hindi ingi na ria muico riu tugagiuka gukirikiriria na mwanake na ithe Ndetiguo riu tugakiaria ngeta mundu interpreter akihota gutu interpretera kihindi muhindi exhauster ni yo kihindi ni agatu interpretera tondu we gikuyu na ni yo kihindi koguo riu wira mundu gwitwo Nyaguthie ni njui ni aratuona ni aratwirorera ithuĩ twambiriria wira na tiro na nduru turitagia mundu bas ithuĩ twenda gukira thimo hau ni hega fiu riu Ngai akurathime na gwike wega we will keep in touch all right ndiye murathime na meke wega amen ndenda guturikiria andu acio angi wakora hau nja tondu githe ndona ni ingi ni ingi all right mundu gwitwo Mbũrũki Mani ndona ni ukirire na Mbũrũki Mani Ngai witũ arokũrathima we nĩ watuĩkire gacira harĩ niĩ Ken wa Kũraya mundu gwitwo Gatonyo wa Mbũgua andu aingĩ gwe Ngai agũtũrie mĩaka mĩingĩ na nĩtũrĩbanga na rĩu wambe ũrĩe mbũri all right rĩu ndĩrenda we gũgũbanga oro rĩu ngĩcokereria ndĩroka kũheana ing'otore na ndĩrenda we ũmenye kĩmanjĩka gĩa 350,000 Kenya shillings nĩ ũkoretwo we ũgĩbanga kwanjĩrĩria biacara kana we nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũrenda kũimportaga indo ta rĩngĩ cia ngari spare parts cia ngari cia nduthi rĩngĩ nĩũrenda kwanjĩrĩria saruni yaku kana kĩnyũthi 350,000 Kenya shillings kuma gũkũ gwa kameme kayo ka mũingĩ no igũtware na njĩra nene mũno ũndũ ũyũ ngwĩraga ũkageria tondũ andũ aingĩ manageria na mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie ndĩrenda we gũkũnengera paybill number wĩkĩra igana rĩaku 966 566 966
566 account name nyandikira demo wake amount ojekirire igana rimwe 966 566 au akirihega na riu ndenda gugutuma thiini wa Kamuthe housing riu tukirikiriria ndenda gugutuma kuria Rumuruti headquarters cia Laikipia County guku wina broti ya 50 by 100 no renderio ciringi 59 magekongwira miaka yao 59 no ngiriha kahora urire hagaci ukuriha 80 10 mieri 8 ndenda wanirie nao tondu ici ni broti ungiaka nginya hostels cia ma university no thondekere nyumba andu nyumba cia biashara. Just imagine 59,000 Kenya shillings. Hura number 0729 732 098 0729 732 098. Wemwega? Nikwega. Uhoro waku? Umwega pia. We niwe witagwo? Tao Mase wa Mbui. Mase wa Mbui. Kumako? Murang'a Kangema. Kuma kiria Murang'a Kangema. Riu uretha guku? Ndetha sisters yakwa igiri. System wetagwo Anastasia Jerry na Scholastica Mobi. Na Scholastica Mobi. Riu andu aya ri mwacianeirwo nao muri atatu. We watigirwo kwao? Ndatigirwo kwa baba witũ. Kwa baba wanyu? 1984. 1984. Baba wanyu etagwo atia? John Ronge Kiore. John Ronge Kiore. Longe? Kiore. Longe no ri kari mu Maathai? Ndaigua akiuga nĩ Maathai ma Ngwacĩ. Nigukoragwo na Mangwacĩ. Na Maathai ma Ngwacĩ andu aria matoe metagwo Kwavi, ni Kwavi Mugikuyu agitana akiuga Ngwacĩ Kwavi. No ora turoiga ati when I was small I used to think Maathai ma Ngwacĩ ati riu makuragia Ngwacĩ hatiri handu marokanwo na Ngwacĩ metagwo Maathai Kwavi Masais. Na makoragwo metita Maathai biu ni makoragwo matukanite muno na Gikuyu. Na koguo wewe wa kwa Maathai ma Ngwacĩ na ni Murang'a? Maathai no ni ya Murang'a? Asa aiga kwao ni Ngong'u twaikaraga Nairobi ithuĩ Komaroko. Na riu wecokire gukora Murang'a kwao? Riu twaikara Nairobi ri Murang'a ni kwao? Murang'a ni gwa cucu nikuo mami witũ oimĩte. Mami wanyu etagwo atia? Esther Waithira. Esther Waithira. Esther Waithira. Waithira. Riu Anastasia Jerry ri na Scholastica Mobile matigirwo nao? Twatigĩtwo tũrĩ atatu nĩ mami witũ 1984 agĩtũtiga kũu kwa baba witũ. No niĩ kũrĩ 1988 ngĩonana na mũtumia. Koguo we niwe wathire gwa cucu wanyu? Aya nĩyo ndĩroria aya erĩ matigirwo kwao? Matigirwo kwa baba witũ. Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Alright. Mababa wanyu ati moikaraga gũkũ Nairobi kũ? Komaroko. Komaroko? Gũkombora kana gwaka? Broti yarĩ yake. Broti yarĩ yake? Ona muthuri wonete kana haraihu. Riu mamu wanyu nĩ kũrorire? Akĩũra 84. Agĩthiĩ kũ? Kũrĩa itoĩ. Koguo na mamu wanyu mũtiĩ kũrĩa rĩ? Tondũ rĩu harĩ 1988 rĩ niĩ ngĩonana na mũtumia akĩnjĩra ndĩronire mamu wanyu kũrĩa aikaraga no wende ngakuonie. Ngĩmwĩra nĩ mũtumia akĩndwara kũrĩa mamu witũ aikaraga. Rĩu tũgĩthiĩ tũgĩikara. Aikaraga kũ? Aikaraga Korogoco. Korogoco? Na njĩra nguhĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, mamu wanyu nĩ mũĩ kũrĩa athire? Mamu witũ nĩ akuire. Nĩ akuire. Koguo case nĩ closed. Koguo tũretha baba wanyu na sister ciaku. Baba wanyu kana nĩ ũĩ kũrĩa akoragwo? Aca. Bas, koguo tũretha baba wanyu John Ronge Kiore. Ronge Kiore. John Ronge Kiore wahikĩtie mũtumia wĩtagwo Esther Waithira. Mũgĩciara ciana ithatũ, mũrũ wa ithe witũ. Mũgĩciara ciana ithatũ
niwe uyu ugwitwo Masi wa Mbui etiguo na Anastasia Jerry na Scholastica Mubi. Rĩu mũndũ gwĩtwo wa Mbui nĩ athire kwa Murang'a kwa mamu wao. Rĩu Anastasia Jerry na Scholastica Mubi inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha mwatigirwo kwa Marok na baba wanyu John Longe Kiore. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha agĩkorwo nĩ mũratũigua, that was in early 80s 1984. Agĩkorwo nĩ mũratũigua kana family ya John Longe Kiore na nĩ aciarĩte Anastasia Jerry na Scholastica Mubi na kwa waigaga kwarĩ Ngong'u rĩtiguo nĩ inyuĩ tũretha. Your sister is here. Masi wa Mbui waciarĩtwo rĩ we 1973. Scholastica nĩwe warĩ mũkũrũ? Scholastica yaciarĩtwo 1980. Mubi arĩ wa 82. All right. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha koguo ndĩrenda kũnengera mũndũ gwĩtwo Masi wa Mbui kanya. Wa Mbui ndũkĩaria nao umere we warie na wavanyu. Baba itu John Longe Kiore ndaria nawe ndi Masi wa Mbui na sister ciakwa Jerry na Mubi ndi guku gwa Kameme na nĩ niĩ ndĩracaria. Na ndenda umagwete marĩtwa mao. Anastasia ndenda umagwete Anastasia Jerry na Scholastica Mubi na John Longe Kiore nĩ niĩ ndĩracaria. All right. Anastasia Jerry, Scholastica Mubi mwaciarĩtwo nĩ John Longe Kiore mwaikaraga kũndũ gwĩtwo Komarok. Na baba wanyu etagwo John Longe Kiore no gwĩtĩkaga oimĩte kũndũ gwĩtwo Ngong'u. Inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Wa Mbui wanyu akĩrĩ haha? Wa Mbui andũ aya nĩo wethaga na nĩ njũĩ wĩna bata nao mũno. No maririke ona ngũmona asa nĩ tene tondũ niĩ ndĩmeriga 1988. Na wewe waciarĩtwo 73. No arĩ o mũnene. Ndarĩ o mũnene tondũ mamu itũ no igua tũtigire 84 na tũkĩũranwo nao 88. Kuma 88 tũthiĩ tuonana. All right. Aya ũguo nĩguo ũkĩhana mũndũ gwĩtwo wa Mbui nĩ gũcoka mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ tũkũruta na ithuĩ nĩ tũgũgwĩtĩra andũ aya. Wĩikaraga kũrĩa Murang'a? Aya cũcũ arĩ ho? Nĩ akuire. Rĩu mũikaraga nao? Mũikaraga nao? Njikaraga na ciana ciakwa. Kũu gwa cũcũ ndarĩ na mwana ũngĩ? Cũcũ nĩ arĩ nake nĩko nĩ arĩ na anake na rĩu sister ya mamu itũ arĩ ũmwe na nĩ erĩga gũkua na arĩ na anake arĩ nao no makuĩte. Okay. Aya rĩu ũthiĩ ũhorere nĩ niĩ ngũgwĩta. All right. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na mũndũ gwĩtwo SP engineer kwĩrĩria aciari aku marĩ kũrĩa Gathĩnja kĩrĩa-inĩ Murang'a nĩo ithe na nyina wa Jenny na ngeithie team Ribera na ũcoke oho nawe ndagũtũma ũngeithĩrie engineer Kahũthia na engineer Lagos. Aya rĩu ndĩrenda gũgũbanga oro rĩu tondũ gũkũ kwĩna mbia cash money 350,000 Kenya shillings. Just imagine iroka thĩinĩ wa thimũ yaku na ndĩrenda we wĩbange narua na ndĩrenda kwamba kũgweta mũndũ ũmwe haha ũretwo Anthony Irungu Kibe. Ucio niwe wahingũra kĩondo kĩa mbeca gĩa 350,000 Kenya shillings no kĩrĩa kĩratũma ngũgwete Irungu Kibe we ndũroya thimũ nĩguo we wonorie mbeca tondũ itingĩkĩiganĩra 300 thimũ yaku ĩna mbia. Irungu Kibe. Aya no rĩu ndĩrenda gũgũtũma we nĩguo we ũkorwo ũgĩethanwo nawe ta Irungu Kibe thĩinĩ wa paybill number 966 566 account name nyandĩkĩra Ndemwa wa K amount ũnyandĩkĩre wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Haya kũrĩa mwena wa Ngong kwĩna NCBA Bank
family ya Ronge no nyende twanirie na inyuĩ tumenye nĩ atĩa. Aya. Na ndirerwo ũhoro wĩgiĩ Njenga Kameme TV, we are off here. Ũgwĩkĩra we ũtaratuona ĩkĩra PANG PANG uscan kũringana na mũtaaramu wa maũndũ maya ma digital ma TV mũndũ gwĩtwo gĩtowero ũrĩa ũrakoretwo oete mũhiki igũrũ na acoka oiga no mĩnyonyo kana nĩ nyamũ ĩtagwo cloud yethaga na ĩtonjo nĩ ĩrokire wega ĩni rĩu akĩrĩ hega no ũcio roete ndironire arĩ mũrutiga rĩu qualification nĩ atĩ ti Mũganda maitũ we mwega Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Alright. Ĩrĩu ngĩcokereria ndĩroka gũkũnengera kĩng'otore gĩaku ndĩra we wĩbange oro rĩu paybill number rĩu ngũririkanie nĩ 966 566 350,000 Kenya shillings. Icio nĩ mbeca mũthuri, icio nĩ mbeca cingĩkũiga wega. Aya tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu rĩ wanjĩra wĩtagwo ũũ? Veronica Wangui. Veronica Wangui. Veronica Wangui. Okay. Kuma ku? Ndaciarirwo mwena wa Gacii no njikaraga Kabete. Rĩu rĩ ũretha ũ? Ndĩretha my brother. Tagwo Peter Kamau na nickname ĩtaga Mini. Kamau? Kana Mini? Orire rĩ? 1983. 1983. Nĩkĩ gwathire? Orire mũgima kana gwathire atĩa? Mũgima. After aciari gũkua rĩ. Ndiũĩ nĩkĩ gĩake nĩ gũte favor kwa maũndũ nĩ makĩrehaga ma mĩthemba. Nĩwe warĩ mũkũrũ gũkĩra Kamau? Nĩ mũkũrũ kũngĩra. Arabu rĩu twathika baba 83 rĩ thutha ũcio niĩ hakwa ndirĩ ndamuona no nĩ aigwĩkangaga. Agũtigire kwao? Atũtigire tũrĩ aingĩ. Mũraiga mũciĩ kwanyu? Aca ndatũtigire mũciĩ twambĩte kũhurunjũka nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Tondũ ũhoro mũgũnda wathira rĩ na aciari mathira ngagĩgĩthira Hope. Mũgũnda wathirire atĩ nĩ kwendio wendirie? Nĩ waiganĩire inda ya mũthee. 19 icio? 81 hau ũguo. Okay. Mũkĩamba rĩu na njĩra nguhĩ andũ makĩhurunjũka mũndũ agethe. Rĩu okay nĩ sawa ndũgakĩmake. Rĩu ngwĩciria akĩona mwĩhoko ũgĩgĩthira agĩthiĩ. Na gũtiakĩrĩ thimũ hĩndĩ ĩyo? Gũtiarĩ thimũ. Rĩu Kamau witũ kuma hĩndĩ ĩyo Mini ndarĩonekana? Ndarĩonekana. Twanerĩrwo nĩ andũ gahĩngĩcwo twanathiĩ kũmwetha hĩndĩ ĩngĩ tweragwo aikaraga na gũkũ mũkuru kwa Njenga. No nĩ maheni. Wera mũndũ agũtware ndaragũtwara. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo? Kwĩheki mbere na ndarĩ ũndũ oĩ? Nĩguo. Ona ũngĩkĩria mũndũ Nairobi handũ na ndoya na tondũ ndoya handũ hoiga ndoĩ rĩ agũte? Nĩguo. Rĩu rĩ Kamau wanyu nĩ akĩũrire? Nĩahikanĩtie? Ndahikanĩtie no ngahi thutha ũcio akĩũra hihi akĩgĩire family. Tondũ tũkĩũĩ kũrĩa aikaraga. Kamau arĩ mũkũrinũ? Aca ona ithuĩ tũtiarĩ akũrinũ tũciaciarĩtwo nĩ akũrinũ. We rĩu nĩwe wachuzire ũguo? Nĩ niĩ ndĩna kĩremba acio angĩ matirĩ. Okay. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩria Kamau wanyu no mwĩte nginya Mini tũrore kana nĩ ekũigua. Nĩguo. My brother Kamau twaciarĩtwo nĩ Karanja wa Kĩng'oi na Tabitha Njeri mwena wa Gacii. Kũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ my brother ona kũngĩkinya kwĩ ngoro kana andũ makũhĩtĩirie nĩ ngĩhoya ũtũrekere na nĩ ngĩhoya wĩyumĩrie nĩgetha ngoro citũ ikenanĩre. Twanenda kũgũthwo na my sister ũrĩa mũkũrũ Margaret anenda kũgũthwo nĩ ngari agĩkĩra marigiti hamwe na arĩa angĩ ona niĩ kĩũmbe tũgĩgũcaria tondũ twanerwo wĩkagwo ngoro citũ ikorwo nĩ hinya na rĩu nĩ tũngĩenda wĩyumĩrie o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ na ithuĩ nĩgetha ngoro citũ cikenanĩre nĩ tondũ Ngai ũcio wanagũtũria
ona riu nĩ mwĩhokeku no gũthiĩ na mbere na gũgũtũria nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ indo nyingĩ nĩ tondũ ona thutha ũyũ ũgĩtũrĩtio ona indo cia Ngai ĩtĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha tũkenanĩre hamwe na njiarwa citũ nĩgetha ona cio cigĩkene nĩ ũndũ wa mamawe. Ngai akũrathime ũkĩyumĩria na no tũkũmũcokeria ngatho weigua na warahũrwo meciria. Ngai agwĩke wega. Asante. All right. Rĩu tũgwĩka rĩ wĩra nĩ twawanjia nĩguo rĩu kĩrĩa gwĩka we gũcoka na mũciĩ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩgwĩta nĩguo rĩrĩa tũgũgwĩtĩra mwana wanyu mũndũ gwĩtwo Kamau nayo kana mimi biacara rĩu na YouTube ingĩ ndĩngĩmũteithia wewe ndũkamake tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka ũguo ũthiĩ we na ũngeithĩria ciangĩ ũmere wĩra nĩ twanjia mũraigana tũrĩ airĩtu ana othe erĩ maikaraga Gaciĩ ũmwe aikaraga Ruiru na niĩ njikara mwena wa Kabete. Okay, nĩ kũhiga wahikire Kabete? Kabete nĩ mĩikarĩre mĩikarĩre ti mĩũru mĩikarĩre ndagũikarwo ũrĩa kũrĩ nĩguo no twana nĩ wakĩgeire ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩguo na thayũ githĩ ndũrĩ na thayũ na my sister haha thĩ wetathi ũkĩgocaga Ngai nĩguo Ngai akĩmũrathime gũkũ nĩguo kwa njanjo na ndenda gũtheca ciangĩ koguo we Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩguo kĩgĩa ina hinya na wega wa Ngai mũgĩtungata nĩguo thank you Sami boy kana na Sami wa video ndakuona asante sana mũndũ gwĩtwo Pastor Mũreithi wa the Ark Church kũrĩa Umoja 3 ndageithĩka mũno Mzizi na ruti yake ya wĩra ndamageithia mũno asante sana. Rĩu mĩtambo ya Kameme TV gwĩcia nayo ĩna inĩrĩũru mũno ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Kameme TV available on Pang channel 124 haya mũndũ wa njĩra ũguo Kameme TV available on Pang ekuo channel 124 Pang channel 124 aya ndenda kuhurira he mundu ungi nake uretwo Joyce Kamande we nawe ndũroya thimũ nĩ wĩkĩrĩirwo 150 thimũ-inĩ yaku na tondũ wĩna mbeca ingĩ ici ingĩ itingĩingĩra nĩ ũrahũrĩrwo thimũ ndũroya thimũ namba yaku ĩrigĩti na 25 oya thimũ nĩguo we wamũkĩre mbeca icio wambe wonoria imwe na icio ingĩ uga harĩa cigwĩkĩrwo na paybill number ĩrĩa rĩu tondũ nĩngũhũrĩra mũndũ ũngĩ thimũ nĩ 2966 566 ndenda wĩkĩre thĩinĩ wa paybill number lipa na M-Pesa 966 566 paybill number nĩyo 966 566 account name andĩkĩra Ndemwa K. Ici nĩ mbeca cingĩkũgũrĩra macini okonta cia car wash no nĩ mbeca cingĩkũhingũrĩra car wash. Ici nĩ mbeca cingĩgũthiĩ ũige handũ ũneo kaumba gaku ugokaga na we ugakuaga andũ. Ici nĩ mbeca ũngĩigĩrĩra handũ mũgũnda ũnengerwo. Ici nĩ mbeca cingĩgwakĩra kanyũmba gaku we wĩikaraga wĩ chonjo. Ici nĩ mbeca nditũ koguo ndĩrenda we ndũkahũthie ndĩrenda wĩingĩre wĩ thĩinĩ wa 966 566 account name ũnyandĩkĩre Ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 100. All right. Mrugutwo mzee George Kagima asante sana Mwenyanyi na Wangari Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Mũnge wa People Daily Kamuthi Housing namba cio cia thimũ ndĩrenda gũkũnengera nĩguo woe brot yaku ya 59,000 0729 732 098 0729 732 098 waanĩrie na Kamuthi Housing twĩ hamwe. All right. Rĩu rĩ my sister Wambogo wĩ mwega mũno ũhoro waku nĩ mwega Ngai nĩ akũmenyereire mũno na nĩ ndona nginya wĩna tũmaratathi na hĩndĩ ĩyo ngĩndũkĩte na tũmaratathi tũtũ nĩ twakĩ tũratathi tũtũ no twa gũkũ all right
aya jeshi ada meana inywe ni mugeithike muno aya na MC Blackie, thank you. Na himu tumio kuda meile message akajira ni arenda mundu ena 59 years. Ena 59 years aroiga we arenda mundu no 49 years, sorry. 49 years. Aroiga atiriri. Last atedenda ihe inya. Last born ena miaka 10 na umwe. Asiagene jeshi. Koguo makoragwo asiagene jeshi. Koguo ena 49 years. Reure anaita Mase Kemaru na roiga we arenda mundu na ena 59 years no 49 years sorry nena hinya ni atangara musimamo kama icoke na miaka 11 na ciangi othe ni jeshi ni githe tuwega muthoni guthoma message ya mutumia ucio eni reure wambogo reure hamaritwa we witagwo Ruth wa Jiromaina. Ruth wa Jiromaina. Reure bogo wajiri misani yaku. Bogo ni sana. Ruth wa Jiromaina. Kuma kodogo gwitwo itora ya kwanyu ni mwena wa Naikuru kana kore ndiraikara wewe uciarirwo ku Nyeri Nyeri Naikuru ni wathiete wira kana aca Naikuru ni kuhika ndahikite 1986 okay Naikuru ni kuhika ndahikite my husband agicoka pass akihuruka ni guiguite ndauga hindi wengi pole sana 2008 akigia na cancer and then 2013 akihuruka na ni gukiriga imatu-ini pole no ciana ni nene okay ni ndagite ciana ithatu nene no thutha-ini ucio not yani thutha ucio tugicoka tukigia ona muthuri wakwa ingi thutha koguo ti nene ciothe koguo icio cia mbere na cia phase 1 na phase 2 ni cia muthuri uyu no uri andu mamba makagea break ningi moca kwa mugecia ke tugitagia tungi in fact ona ndiye ka ni ngagia na twana ringi no ni guthiaga guo ni hari mayanko nake wari na phase 1 akigia na phase 1 ni rika riakwa akigia njuguna akigia mugure na macaria gicoka ageikaranga ageikara biu agicoka akigia ningi Fita Kamau na Waithira togi phase 1 ni ithatu na phase 2 ni ithatu na undu ucio ni mwega tondu wariri no na riu aka kanini ni matigitwo na kwa at least ni marakona niguo riu ri we niguo gwagithire niguo gwathire na riu maratathi maya ni maki wambogo maratathi maya ri Nyari ni ndokana mutondu riri he kindu ngwendaga nigetha wone gatakati ka rugano ruu ndio kana ngomba kwaria nigetha ngicoke ukimone ndio kwenda no kujira tondu niwe alright nigumona Reverend Moi Joke from Karatina urajira Kameme TV iraonekana thiini wa Pang PANG we u search thiini wa Pang ni ukomiona na ni he ukoro he chonjo mundu gwitwo Ruth Wazima we niwe ningi wina ndumiriri yo ningi ni waiga mekiria karonekana tu thiini wa Pang please riu tareke ndimone na riu ri tukiaria uhoro wi na Wambogo ni tondu ni agwetetwo ni ciana cia muthuri ugwetwo muthuri citagwo atia Karanja na Karanja mutumia wake ni kuhuruka hurukire and they were family friends na ciana iria ciikarite ha ciugire atiriri rira gukuoti nitiguo ati Wambogo ni macokire makiona na baba wao and of which ngina korona niguo kuriri ni ndio na hena mahitia tondu riri Wambogo ri muthuri wake ndariho ndoiga korona niguo kwari na wewe nake mutumia wake ni akatia ni akua andu magio maniriria koguo ni ndirona hange ko hena mahitia no thini hani ndona to Chief Kaptembwa dear sir madam I Joseph Karanja Waweru I'm writing to you this letter to inform you that on behalf of my brother and sisters
and we would like to object our father Isaac Karanja Kimani from being administrator to our late mother's Mary Jambi Karanja properties and assets, which include 2 plots, various accounts in the bank, according to the law of Kenya. So we kindly ask you to halt this process from taking place until we, as the family, na magai kiuga. Ino kugwena yani marua wasifu ciana cia mundu gwitwo Karanja irafinga reu mundu muthe muthe ndageke atia ndagatuike administrator wa indo cia koguo kai mukuru athukumite wiki. What happened? Nguga atia no Ngai nĩ ateithĩtio mutumia ucio na nĩ thutha wa mathina tondu mathina nĩ maumagu na marua macio ndarehe tondu nĩ ndaiguire mauga matiarĩ na thĩna na ithe na rugano rwa mbere ndatarĩirie nĩ atigĩirwo plot nĩ mamu wao. Koguo marua maya nĩ makuonania nĩ marĩ na thĩna na ithe. Ndarehe nĩgetha matikauge atĩ matiarĩ na thĩna na baba wao. Alright. Nigetha mamenye, and then ni tondu wa uria maugire ni kuri indo ndakuire kana ciakuirwo ni baba wao gwakwa kuringana na marua macio gutire kindu kingi aumire na baba wao aumire tu na mirengeti augire heci gwatumirire kuringana tondu twethire arata muno tondu wa hau makinyania na ciana arenda guthii karima akagwa ni augiriirio muno akirosha akiuga hena thina tondu riu gutiri mundu kwina thina gatagati ga ciana ona mutumia wake ni amutiga na koguo eno athi. So when the time aumire na niokire uguo niokire la neti gwakwa aumire tu na mirengeti na macuka okarima akagwa agiuka koguo ungikona marua makiandikwo cibu agitwarirwo ri andu haha ni hakirira kuma report ira dataragerio horo wayo ngoro ya mutungatiri wa weru ambaye ni sani yake gutia korirwo kwina thayu na marua maya nimo mchunga baba wao koguo maya no confirm ati marua maya nio mandikite yours faithful ni Karanja wa weru ni mutunga tithe ni sani yari haha. Alright, haya na magi order to attend. This is exercise of powers attained upon by Cap 128 section 18 of laws of Kenya. I order you to appear before me. In 2018, the failure to attend will result to prosecution under section comply. Yours chief Captain Boa. No aya mundu uria werito athie ni baba wao Isaac Karanja Kimani ni baba wao na marua macio mangi mandikitwo ni mutungatiri ubayo ni wa weru ari haha na ni wega kuonania ni kindu kana kindu tondu marua macio no weka wega marua macio ri nimo twetheire andu muno baba ni aneanaga toni ageririe gucaria thayu na tukimwethera muno arata na tungatiri. Alright, rero ohorere oro hau niguo twambe twike undu wi haha na riu ndenda gugutuma thiini wa *675# *675# iyo ni thiini wa cheza sita undu uria ureka we wega namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombocania we uria ukwenda gwaciikira we wahora *675# ni ukuheo handu wikire ugaciikira ucoke riu hari ha amount no wikire gatagati ga ciringi 20 na ciringi 1000 riu ucoke riu wikire pin yaku maundu maku maikare makiri sawa kiria riu ungiigirira cihanane ciothe ukuhurirwo maita na 5,000 ako ni ciringi 20 waigirira maita 5,000 icio ni ciringi 1,000 na draw ikagwo hau no menye no ucoke wikio draw ine yaku hotana 15,000 hwaine wa umuthi. Haya Urajira TV broadcast iko nyuma niguo gukorwo kuhana pang ukuingira thiini wa pang ni ho gutuonera. Asante sana. Riu we uguo niguo ugwika *675# na ni nderwo uhoro wigie pang TV riu ironekera thiini wa pang ndigucia kana tene nakoragwo handu hangi riu pang koguo we ukoni kwenda gutuona ukuingira thiini wa pang. Alright. Aya riu ndenda we winyite muthiuri thaici we wifange agikorwo ni ufangite kuonjoka mwaka uyu agikorwo ni kwenda kuma hau hema-ini cia kwinyarana ndenda we igana riaku urioe
urekire tondu ni tukumwika 350,000 Kenya shillings na nyina wa Mbogo akiuma handera kuhurira andu eri thimu wende ni aya gukorwo niwe aigana ni akurekire thiini wa paybill number 966,566 kira thiini wa paybill number 966,566 account name K amount igana rimwe 966,566 aya nyina wa Mbogo riu ri kogwa hatire kindu we wakiucitwo kerwo ni ndakuire indo kana baba wao ni okire na indo maugaga nitwakuire na ni turi ni na niwe igatiriri wakuire okay ndiakuire okire na murengeti na mashuka na meko ndakuire ginya mattress ndakuire na gitumi gya kwaga gukua ri ni ndamwirire ni twaririe muno ngimwira na riria twaragia na andu tukimwira atiriri na ngimwira irekondo akiuma nona sani brother arogira ni akuire ni kwari andu aria ni cia rekordirwo na magithiururuka nyumba yothe tondu wa uira ati gutire kindu twakua tigo icio nguria nyina wa Mbogo tondu tukire andu agima na ti undu muthuri uyu ri we agukorira agikwira we ni arenda thayo na kiuga no wende muikaranie ona ciana ni ona cio no kuri okay karugano kau gitarie na ku mbere ri hindi ria kwari ni ndariti uhoro wa ciana kuga ni gwakwa kwina mutumia ungi uhoro cio ni ndiamenyera no ciko ni anjitire na makiaririria muno na cio ciana cio cienyewe ni ciaregereire hari ni muno Nyari na makiuga na magikorwo tugicemania ginya na mutungatiri na ginya mutungatiri wa weru na makiregerera na ngimera atiriri ni ndina ciana ndirarera na koguo ngai ange baba wa mutumia ungi makiregerera muno no when the time ndamerie matuhe time na baba on tugukiaria ri uhoro cio ni wagarurirwo na ihenya muno ni ankomwe yao tondu cikokire na thimu agitwira turi na andu angi na baba wao mama wao auga indo icio ni cia mamu wao na baba wao ndakuhikania anko yao okay uhoro cio tugi tondu ticira ri we handu haria ndendaga utherie ni ati we gutiri kindu mwakuire ndiakuire Nyari ndwakuire we kuya mundu agiukara net na mukiambia guikara nake na agikara na twina andu angi ku then what happened agicoka tondu ndariri turuge rimwe muthuri ri we ni mwiriga aca wathire atiriri hindi yo ni twaikara nake muno ri na turi na aria twari nao ri ni twakorio tugithii hana tondu wa kuhoya na ni tondu wa thayo wa ciana ciake tondu nginya kuri kundu cikwa komete thibitari na baba onda hotaga guthie cikunia muhurire thimu muno tukimwariria thayo ni kindu kia bata niguo thayo ni kindu kia bata muno kuri ciana baba wa mundu ni muciari ni kindu kia bata muno na ciugo cio ni nderire mutungatiri muno tukiaria hindi mokaniriire na njira nene muno eriteithie mwe nyumba tondu ni na nima hari besha ciake makite na nyina hari besha thiini wa kiria kiu tukimwira mutungatiri baba wanyu ndangiuma nyumba iria atigirwo ni mamu wanyu athie kanyumba kau kanini so magikatia na gwikwa kwina njikanio nene muno so baba wa mundu ni kindu kia bata kana muciari hau ni ndiranyita riu haria we ngwendaga ri ko gutiri kindu we akuire tiga o irio mirengati na meko na ri madange akiumirio ro uguo nake tondu ageikaraga nyumba oro iyo riu ri koguo we muthuri nduri wa muona ta njira atiriri we ni kuria muthuri athire ta nekejoke hanini no ne kira tona ngori uguo tondu na twatige ndeka nini na twina andu angi twa kuriki haha niho ndenda kuga atiriri hindi o December by December ni mweri 11 ni makorirwo makimwita na makagia na mucemanio na akajira ni maramwita na tukamwira mathii maranirie na koguo hindi no akorirwo magithii magacemania tauni makaria agacoka tutiacokire kuonana ringi koguo no wa mwico kuonana na muthuri niwe ka nio ni nie tondu no ni makorirwo riu kwagia na thau na makamwita tauni ni acoka oka riu ni oka reke nguria kiuria very simple question yes oreire ha kana gwathire kana guthire handu nduka-ini kana gwathire twathire mathiko twina mutungatiri ungi na tugitiga no wega mukimutiga muci na tukimutiga muci kwa kuria moikaraga na tutiamukorire
Thimu nayo thimu twahurire tutia muigui tutiekire ati tutia munyitire tacokia thimu nayo gwathire atia ni kuhoria horirie mwahura ya ugire mteja na ni ndageririe muno gukinyira ni werire ciana baba wao ni ndamerire Nyari kono uthikire cikone ugire ndamwiri ni wamerire no muthuri ndo kuri athire all right riu wa Mbogo undu ya wa bata ni ucio wa gweta na wahota gutheria ta marua maya tungikamba batara ri na gwire undu mwe hatiri undu wekete muru wa kuyoera muthuri neguo hatiri undu wekete tondu ucio ni mundu mugima na ni gwake ni gwakuo na gwaku ni gwakuo so ni ndikona hena mahitia riu ri hagikage ayu no ndungiri ni ndigwita no ni weka wega na ni ndaigua ngoro yakwa yage thayo tondu ni ndakuhe kanya wahota gwithitura na koguo mundu ungiuga ati wa Mbogo heindo wakuwete ri in fact ona marua mau ni maronania gutire ona nginya kindu angihotire nginya ona kugarura ndetigwo no ciugo ciaugirwo ni anti wao mutimia brother mamu wao ati baba wao ni maramuonire ni maramuonire ari kuna ikuru kandu hetagwo Kiratina na nikio giatumite tuneane nguo all right riu ri koguo nikio mwaneanire nguo nikio giatumire tuneane nguo etagwo Judy mwanengerire u na he mutungatiri etagwo Rebecca amunengena ati onirwo ku Kiratina ati Kiambu magicoka makimurehe Kiratina iko Nakuru Feria all right koguo ngikora muthuri wetagwo Mr Karanja riu ringi etagwo atia kana etagwo Sila ndireciria no Sila Karanja Cyrus ne Sila kiri hau akiandikitwo hau uguo muthuri uyu turetha witagwo Karanja netiguo Mr Karanja we niwe turetha aikoni uratuigua na aiko he mundu etagwo Isaac Karanja Kimani we niwe turetha aiko ni worire ni tondu wa kwaga thayo no nyende we ucoke tubangane maundu maigana ona muoyo wi bata wa Mbogo ngoro yaku ni yahorera ni yaiganira riu Ngai akurathime na gwike wega tungigia no ndungi mundu ungi ukwenda riu oke muranie cio no witikire no sawa no witikire Ngai akurathime na gwike wega riu ri namba yaku ĩ hau ndai twaigire ni ithu turakuhe tikiti wa muthe na nginya ranji uguo ni tugugubanga ketwoya andu acio angi Ngai akurathime na ungeithiria andu acio angi haya uyu agicokire ukigia na mundu ungi bara ya bethire niguo riu ucoke wibange ringi ndukamake Ngai arokurathima ucio ni mundu ugwitwo wa Mbogo na ni ndaigua ngoro yakwa yeka atia ya kena na riu ndenda we gugubanga thaici we wigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number ndenda kuhurira no jetera andu acio angi ya kuhurira mundu mwe witagwo Thomas na ndore nake kana ni arakioya thimu Thomas Kareithi Kirago mukira ingotore ciake Thomas wi mwega ni kwega muno riu uyu ni ndagitari wa njanjo rakuhurira ni ndakurehera ndeto njega wiku ndi mwena wa Githara-ini hare Kirinyaga riu ri ni ndakuhurira thimu tondu ni wikirite igana thiini wa paybill number no 966 wikirite ta maita maigana uguo no ririkane ndikirite ona makiria ma maita 8 uguo all right riu ri congratulations tuni turaria nawe ri ukwenda gwika ate na mbia ni njiga njuki na ni ndirendaga kuiga nduka mwena wa kiria kuria tauni hakuhi na tauni itu koguo we murithia wa njuki tondu na ndicigite ni ndicicuritie mikondo-ini ni ukoragwo riu wina uki fresh thaici thaici ndina uki fresh tutigugibanga na uria ingikigura no ti ukoragwo wikiritwo marigu meru asa uyu ndiri uthobocete na marigu meru na sukari wa nguru all right na ungibikiragwo thwiti ucio ni ngukigura riu ri thaici turaria nawe ciringi 150 si thimu-ini 150 riu ri gitumi kia nguhurire ni tondu riu niguo wa mukira icio ni ugucoka utege ture tunini niguo 150 ingire twi hamwe
ucoke riu ciringi 50 ri ukwenda gwikirwo kwa ici cia iguru no nguhe account yakwa heuti ni ukuhe ni ukuhurirwo thimu mwena ucio wikirurwo utanjira riu uraigua atia kuma ndakuhe ndumiriri uraigua mwiri thakame hana atia ngaigua ngoro ikihura ni gukeno kiria ndinakio tondu mibango ira ndinayo ni kuhinga riu ri ngai arawe kuonekanira and congratulations mahinda mega ndakena ukirikia mwaka uyu wenderera gukorwo wewe millionaire niguo all right ucio ni mundu ugwitwo Thomas na Thomas we maundu make riu ni maikara wega na we riu ndenda we na we bange oro riu ndenda wingire thiini wa paybill number niyo 966 566 gutigarite andu angi atano haya all right riu ri Jega itoero ni mwega nikio muthi utai na gikeno kuma woya mutumio muire ture roire na iguru ni ndirona bina kaerari maito muriega ohoro waku ni mwega riu ri microphone yege gutiri no wega riu andu aya ni aria twari nao muthenya wa Saturday na ni aria makoretwo muiritu gitagwo uyu Wanjiru akoretwo agietha mamu wa witagwo Wambui ni Wambui ni Wambui ni mwari wa mutumia uyu uyu twetagwo wa Kadenge kana wa Kadenge ithe tiguo na riu ri ni twaikarire haha cira wa mutumia wa muiritu ndidikanete naguo na riu inye murethaga mwana aronekire mocari na tugikekaira andu haha ngigeria kuhurira thimu wa Sakanja ndi andu riu ni atia gwagithire no riri nona muthikiriria uratuthikiriria ni njugaga Ngai aromurathima na mwike wega ni twaheanire namba haha ni matuheire mbia magituhe ki mbia na mbeca icio tondu twendagwo 175 cia kuriha mocari ni twarihire kana tutiarihire aya ndenda mundu gwitwo Wanjiru ndenda mundu gwitwo iyo ankwa aikare oro hau riu ri cucu maundu mokire atia maundu ni mokire wega ni mwathikanire ni twathikanire muthenya uriku muthenya Jumaine muthenya wa Tuesday uria twabangite nona Ngai witu ni mwihokeko kaba kwihoka Ngai handu ha kwihoka mundu wa tondu ni githĩ ndona thimu ni ndacihurire na ngicihura mundu andu acio manjikagiria uyu makanjikiria uyu no muthikiriria wa Njanjo ni acokire muhuko magikira thimu mbeca thimu-ini yanyu tugikiria ni murahotire gwika mathiko twina thire mocari ni mwagurire ithanduku na mukiriha ngari na mugika mathiko ta andu aria angi na handu hatari mwihoko hatiari mwihoko no Ngai akirehe mwihoko na njira nguhi matunegerie mbeca ciari kinyite cigana ni ciakinyire 400 ucio githe tiwe Ngai na wari na njira ya witikio na ngikiuga mbeca icio ingi mubangane maitu abangwo na Wanjiru abangwo mwibange ta family murona riu murona tugwika atia riu ri ni ndabangite lakini ndenda gubanga Wanjiru na ciana ici ciao brother icio ciao riu Wanjiru akinjira mendaga handu kaburoti kangioneka handu ri magure at least make hau ni magukorwo makenete muno riu niguo ndabangire ngiuga mbeca icio iria ciatigarire citikahuthio ngimwira ekire account-ini yake Wanjiru ni wekirire account-ini tamaka wewe yanko mwega we Ngai amurathime na mwike wega na riu si ne mbeca cigana riu ri ciatigarite 200 twahuthirire 200 alright cigitigara 200 riu ri no nyende kwaria na tungikora ringi he undu tungika ni njuri he andu maranjigua mundu ngenda kuheana gaburoti gake mundu ngenda kuhe ciana ici gaburoti handu
pesa icio no cibangwo ciake githĩ tiguo koguo ũngĩkorwo wĩna gaburoti gĩaku na no wende kũhengera ciana ici family ĩno no ũnjarĩrie tũmenyane atĩa githĩ tiguo na rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ ũtaneanĩte mbeca ciake namba ya nĩ 0k 07 15 0715 yeah 46 36 55 na mheshimiwa Kimani wa kwanyu nĩ twaririe nake no ndamukinyĩrĩire thutha niwe wanjethire Kimani wakwa etagwo KK ucio nĩ mũndũ wa bata tondũ ndakorire anjethete na namba yake ndimiwe anjethete mũno nĩageragia kũhũra na ũndũ angĩ katirĩrĩ tũngĩwĩthĩrwo mbeca icio nĩang'ang'anire mũno mheshimiwa Kimani Ngai akũrathime na agwĩke wega no mheshimiwa Kimani ũngĩenda kũnyitĩrĩra andũ aya no manyitĩrĩre andũ aya nĩ marabatara gaburoti no mũndũ rĩngĩ wendaga gwĩka ũguo na ndokire ũguo namba yao nĩ 0715 46 36 55 0715 46 36 55 0715 46 36 55 andũ acio nĩ njũĩ no tuone gaburoti na andũ aya magĩe na kwao gwa gũikara we ũrutaga wĩra ũrĩkũ Wanjirũ ndutaga wĩra wa kũngania makotoni ucio nĩ wĩra ucio ũkongania makotoni magathie magathimwo githĩ tiguo na rĩu ũngĩhota no wĩ boost rĩ ũmenye nĩ atĩa no nyende ũmenye rũcio rwaku Wanjirũ ikara haha na ihenya mũno tondũ we nĩwe wakĩrĩ na ũhoro ũyũ alright ndĩrenda gwĩta mũndũ ũgwĩtwo ndagĩa na mahinda nĩ ngũhota kũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Josephine Waithĩra onawe nĩ ũrerwo onawe wambe rutarute ing'otore thĩinĩ wa thimũ yaku alright rĩu rĩ ngwendaga kuga thĩinĩ wa paybill number ndĩrenda we wĩbange oro rĩu tondũ tũtigarĩtie andũ ana na yahota gũkorwo we nĩwe among those 4 people paybill number 966 566 966 566 account name andĩka Ndemwa K amount ikira 100 966 566 Wanjirũ rĩu na ndakwĩrĩrwo ũgachangamwo no rĩu nĩ ũchangamũkĩte nginya kumbe nĩ warĩ mwerũ Wanjirũ wokĩte haha warĩ na kĩeha mamu wanyu watwĩraga atĩ aikarĩte mĩeri igana mĩeri 6 kũrĩa City Mochari na rũgano rwaku rwatũhutirie mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa wokire haha rĩ tũtiakũheire na chance no twakwandĩkire ibuku-inĩ no nĩ twakuonire ũkĩrĩrĩra harĩa mũrango-inĩ ndwecia tũtiakuonire na ũhoro ũcio nĩ watũhutirie mũno na no ngari tukiuga mwĩrĩ tũciũre kĩagoka na Wanjirũ ethaga andũ wao na nĩ wameha acũcũ wao na mama wao nĩguo amere mũirĩtu wao nĩ akuire kana mamu wao nĩguo makĩmũthikithie na ũndũ ũcio nĩ ũrahanĩkire thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo ithuĩ kũringana na Ngai gũtũteithia twĩtagwo kuga na gwĩka tondũ nake Ngai witũ nĩ kuga na gwĩka ũhoro ũcio nĩ tũũrĩkĩtie rĩu koguo Wanjirũ ũngĩra andũ aya atĩa maragũthikĩrĩria ya mbere nĩ kũmũcokeria ngatho ndokire ndĩ mũritũhĩre nĩ maica lakini nĩ mwanjĩkire wega no ndũ rĩu ndĩ na mwĩhoko na Ngai amũrathime na nĩ ũronire andũ anyu cũcũ wanyu eha ũyũ mama wanyu ũyũ nĩ ũronire andũ acio angĩ rĩu nĩ ndĩramonire rĩu nĩ ndamenya ona ngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ nĩ gũteng'era harĩa marĩ rĩu wĩna ũrũme na nona mama wanyu bado e sawa rĩu rĩ nawe cũcũ watũraga wethaga mwarĩ guo unfortunately ndimwethaga no rĩu no githĩ rĩu ũhoro ũcio tũtirakĩhingire na tũroiga kumanagia na mũthenya ũcio kĩu nĩkuo mũtigũthika andũ rĩngĩ rĩu kĩrĩ kĩrĩa mũgwĩka nĩ gwĩtũrĩra na Ngai arathime family ĩyo biũ githĩ tiguo rĩu ũndũ ũcio nĩ twaũrĩkia mũcũcũ ngĩra andũ acio atĩa ndirauga andũ acio Ngai amarathime ũrĩa wothe warutire mbeca icio mũhuko-inĩ wake Ngai arathime andũ acio na arathime nginya andũ arĩa mandutagĩra wĩra kũu mũciĩ ona ni yani njuge ona inyuĩ mũrathimwo mũno Man Nyari arathimwo na Ndirangu na Nũngari nĩ ndahĩtie mwathani arogoco na Man Nyari kĩama gĩkĩ rĩ andũ maugaga atĩ ti kĩama
no nĩ kĩama meciragia atĩ nĩ kakara meciragia nĩ ũndũ wa kĩama kĩngĩ mũrutaga nakĩo no nĩ kĩama nguga ũrĩa wothe mwana wake ũrĩte kana andũ ao nĩ moke macarie andũ ao gũkũ nĩ kĩama biũ na nĩ ndĩronire tondũ niĩ ona ndingĩrahotire tiga nĩ kameme ndirĩ ũndũ ingĩrehoteire koguo tũthiĩ na mbere kana tũtige oro no ũmwe ndirĩ ũndũ ingĩrehoteire nĩguo koguo tũthiĩ na mbere marathimwo marathimwo mũno marathimwo amen niĩ ndĩrathimirwo keikei wa gwitũ na hatirĩ mũndũ ũtaiguire ũhoro ũyũ mwana aninĩte mĩeri 6 mũkuũ na aninĩte mĩaka 30 itarĩ ndamuona ndamuonire na nĩ ũndũ wa Ngai aragerera Mani Nyari na aragerera Nũngari nĩgetha mwana ũcio akoneka makĩnjaria nĩgetha mwana ũcio tukonana na ciana ciake tondũ onacio ciatũraga mathĩna-inĩ ũguo nĩ ta andũ marogotanagio oro ũguo mwathani arogocwo ndirĩ na ũru na andũ a kanitha othe nguga arĩa othe mokĩte gwakwa marathimwo hatirĩ mũndũ ngũgayania Ngai akĩrĩ mwega alright ngwĩciria nĩ wakeiguĩre kuma gwĩ cũcũ na ithuĩ wĩra ũcio nĩ twarĩkia tũraigire tũrĩkĩrĩrie wĩra ũcio biũ na rĩu Saturday ningĩ tũkambĩrĩria wĩra ũngĩ nĩ tondũ wonyitanĩri waku we harĩa ũrĩ na Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega akũhĩtagĩre ũru ũrĩa ũngĩgakorwo wĩikĩirio nĩ tondũ wa ndeto teno warutire Ngai